Nikolika. Kaya hivi nioka. Bas. Yo haha. Bas. Wazi. Sasa. Haya, hola hiyo. Ole wako ile ndio para timotisho shorito. Wakakibuka wapi? Ano wakala leo ndio pia na hapo. Asante lana na kene to shiki ginegi giri mo na magana matano uga yaradi mo aula iso ile Nere radio. oyo no emo korido le vita ikei agacoka na kireba na agacoka kanitheri athomaga na akaga kwambia yake etagwo mwana wa mau tumuhurero wĩra wega na nĩ gũtũngĩra matano nigetha raini thirete. Asante sana. Shilingi ngiri ĩmwe na magana matano. Thank you. Ongerera haha karũmana ũyũ Ũkamatha wa mau. ũmũthĩ nĩguo tũkũhunjagĩria andũ ũhoro wa ng'ondu na mũrĩithi Cia kuongerera nĩngĩ ndĩrarora. asante. Gaka getagwo Suzimo. Suzimo nĩ rĩcera kanitha-inĩ wa Ithiraeli nĩguo tũinaga ũguo nĩgetha ũtũre rwĩmbo rũu rwaumire kũ. Asante. Na Suzimo mbia nĩ njĩra ya kũrutwo thimũ-inĩ. Andũ matigĩkũhe mbia sana ũcoke ũkĩra cio nĩ tũgũcihũthĩra na nigetha ũmenye tũgũcihũthĩra nĩ kuongerera ngiri nĩgatũhe ngiri ĩmwe no tondũ kena mbia thimũ-inĩ rĩ rekei kuongerere ĩngĩ o ĩngĩ tiguo. Asanti. Ongerera karamwana ũyũ nĩgetha ũmenye nĩ irutagwo thimũ-inĩ igatwarĩka wĩra-inĩ maingĩ na nona matha wa mao nĩ atũngĩra 500. Asanti. God bless you. Asanti. Kara hau we rĩtwa rĩaku nĩ rĩritũ biũ wandĩka harĩa mwana wakwa wĩtagwo Methusela Ikagũtware mũthapa-inĩ etagwo Jeff atĩ Jeff si ndũngĩmwĩta ũguo we na ndama nĩ ũgũthiĩ akamwĩta Jeff aji ũgeithie kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ.
Hamarĩtwo njĩtagwo Jilfin Anne Wambui na ndĩ mũhonoku. Jilfin. Reke njĩtĩkĩre rĩa Anne Wambui. Jilfin ndio ĩna problem. Tigana rio. Tigana rio. Ndinanyita ona Jilfin. Nĩ njega na aya makoragwo kũrĩa praise team ya Priesthood Kamutini. Ĩrĩa tongoragio nĩ mũtungatĩri Reverend Mwangi Zakayo. Yes. Na nĩ kawega tondũ nĩ atũhe 1000. Ngai akũrathime mũno mami. Ũngĩnyitĩra mũrutwo ũcio ũtarĩ mbia no ũtuĩkire mũici. Na kairĩtu gaitũ nĩ gatwongera ciringi 1000 icio nĩ igĩrĩ. Mwathani akũrathime. Asanti. Thank you very much. Haya. Ũyũ etagwo Damadayus. Nĩwe mũndũ ũrĩa mũiguaga wendagia nguo bote po. Na kawesti. Yes. Na yogurt. Nguo na yogurt. Yogurt. Hayo matiba tu. Damadayus. Na nĩ mũrata mũno wa amugera cigana. Kimwe gwa thiri. Na hizo ni 3000 kuma kwa Damadayus. Asanti. Wega wa karo nĩ atĩ ũngĩhĩtio mũrĩre ũcoke wage kũrehe. Nĩ akũgĩra. We mwene nĩ arehaga. Ndimenyaga karo na ũjaruo marutanaga kũ. Nĩ aroka. Tondũ ũrũme wa ũjaruo. No kana ihiga. Agere mbia icio. But my sister haha Wairimu wa Mushi. Mwenyewe. Ũyũ ndĩ maũndũ maritũhĩte mũno akĩnjĩra niĩ ndĩendagia matunda. Ũyũ. Na endagia matunda na ngari njerũ. Na agatũhe pini. Na agatũhe asante. Bas, na kuma kwa Wairimu wa Mushi. Yes. Mũrata waku nĩ akũhe ciringi 2000. Ugai arathimwo. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Wewe ni mgeni. Ucio na mũgeni. Ũyũ nĩ mũgeni etagwo Brandon Events. Reke atũgeithie na atoe namba cia thimũ na magongona marĩa pangaga. We. Sikuja kutisha sisi hapa, tunaona watu wengi hapa. Brother, ni nini bro? Kwanza ungotee watu hivi. Brother ndio. Andũ magĩambia makĩgeithania. Geithania tu. Muriega. Muriega. Nĩtagwo Brandon wa Karanja. Ero ni bishte yangu. Brandon Wa Karanja. Kirite. Na Brandon Events ni hapo shilingi kinegi 50,000. Asante. Oka Brandon tugerere ithano. Twagũthaitha. Ithano rĩa rauga 10. No ndikona gũtũkĩra magerio. Nĩ gũka. Karo, hau ena ithano tũkagĩra. Icio tũkagĩra. Baba kona mati marĩa andũ maugaga atĩ nĩtũkaheana. Rĩu ũyũ nake etagwo ũgauka. Ũyũ nake etagwo Yes. Jerry Patrick nĩ agũraga ini rĩa igana o hwainĩ. No niĩ na mũthuri ũngĩ ũmwe o tũĩ kũrĩa gĩtwaragwo. Ini rĩu narĩo nĩrĩratũmire mũndũ ũyũ aume gũkũ athiĩ nginya Tanzania. Yes. Na auma Tanzania athiĩ nginya Uganda. Andũ anini nao marandastandi arĩa ũrocio rĩ. Na kendagia nguo. Iciaca. Tũtikwanĩrĩra. Ngera mũtano. Ici nĩ ciaga kwanĩrĩrwo. Tũtikuga. Ici nĩ ciaga kwanĩrĩrwo nĩ kuongerera matano haha. Mũthuri ndorĩrĩ kaini na ũrĩgũra rĩ. Atĩ nĩ fair. Nĩkũraugire nĩũkũinũka na rũĩ. Ongerera matano kamwe na ũyũ. Bas. Rĩu nawe no woka 44 kusema nakupenda. Gari ya 44 Githurai. Ona nĩ kuongerera matano kamwe na ũyũ. Ukamenyaga ũrĩa nauga nĩ matano ukamenya ũrĩa haikara nĩ ma? Ĩni. Ongerera matano na ũyũ. Nĩgakũrogagĩra cia. Ona ũrĩa hau haini. Rĩrĩ rĩkuagwo nĩ njerio na rĩkuaga. Ũyũ nake etagwo Niche Bakers. Atũrugagĩra keki cia mohiki cia birthday. Ona andũ arĩa mũtarĩgĩte kũinũka gĩcagi. No ũcorerwo ngari ihana. No ũrugĩrwo keki ihana matatũ. Ĩrĩa mũndũ aingĩraga akĩinũka Dithemba. Sawa sawa. Niche mbia. Na nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 2000. Ugai arathimwo. Abarikiwe. Nĩ tondũ ndatangatha wĩra. Kabara tiga gatikoru nĩ kuongerera matano. Mpesa yake nĩ yahũthire. Kawagĩthiĩ. Otige. Na nĩ ũgwĩtwo. Abotige. Rĩu nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno no tũtiĩrĩgĩte kuona maũndũ ta